Evelyn Ng'endo mwa aciari arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ akiuga atĩ mũbango nĩ gũteithĩrĩria aciari makĩria kuona atĩ kwĩna ongerereku wa ũkĩa, gũkũ akiuga atĩ ũheani wa basarĩ nĩ ũkũhatũra aciari aingĩ kumana na mũrigo wa kũrĩha bithi. Turagera mathĩna marĩa twĩnamo mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa kĩng'ũki, nĩ ũtũtwarĩte mũno nĩ tondũ wongerereku wĩ indo, ũkĩthiĩ kũgũra mũtu ũrĩa tũragũraga tiguo ũrauma, rĩu tũrona kanyamũ ga kũrĩa tũkaga mbeca cia cukuru. Aciari maugĩte atĩ umanĩte na biacara ciao kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa nginya ũmũthĩ biacara nyingĩ itarĩ ciacokereria. Aciari makoretwo na mathĩna ma kĩmbeca nĩkĩo mumĩrĩte ũguo bandũ bara tondũ gũtikĩrĩ na mawĩra maingĩ nĩkĩo mumĩrĩte ũguo nĩgetha mone bara mangĩteithĩkĩra. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Catherine Wawĩra ũrĩa ugĩte atĩ kwaga kwa mawĩra kũrĩa aikari aingĩ nĩ kĩmwe kĩa iria iratũma andũ kwaga mbeca cia kũrĩha ciana ciao mathomo. Ni ũritũ wa gũthomithia ciana no na gũtĩ mawĩra nĩ kũragire korona kuna kathĩna ka mawĩra, koguo hau nĩ point ya mbere. Ya kerĩ nĩ gũkorwo ciana citũ ithuĩ enyewe tũtina mawĩra. Na kumana na namba nene ya aciari arĩa magwĩkinyĩtie nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo mehokete basarĩ ici harĩ gũteithĩrĩria arutwo gũthoma. Macabucibũ me gũkũ macainĩrwo nĩ macabucibũ matige fomu nĩketha irutĩrwo wĩra amabe basarĩ, na andũ nĩ mokĩte kwa wĩingĩ tondũ mũndũ aroka akarorwo indo iria okĩte nacio akabeo fomu akathiĩ akĩiyũria agatwara cabucibũ wa gwake akamũbũrĩra mũbũri. Gĩcigo gĩkĩ kĩa wodi ya Kĩrũgũya gĩtanyĩtwo kũgaya basarĩ cia ciringi makĩria ma milioni 5. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.